ngatho cia mwanya muno kwi athuri a kiama nituonete guoko kuona kwirutira biu matare na kutindekwo ni mundu ona wendi wao ni undu wa kwenda thayu bururi-ini uyu witu nio matindikite program ino nginya tugakinyeria ihinda riri aria tungikara hamwe na mwena uyu witu wa Maathai na tukarianira tukanyuanira na tukauga thayu uture ona mwena witu wa Maathai twina elders a mwena uyu witu wa Maathai ona ni makoretwo makinyitanira na ni mafomete nginya kiama kiria tutwarikia nginya igongona riri maria ndaragira marithia na mbere kunyitirira bururi uyu witu mwena wa thayu mwena wa thayu tunyitirire thayu ni uri ngiuga ni ati anake acio itu aria mararuta wira uyu muru amiena iri wokabi na wa Gikuyu maririo na macenjie ni magire kumenya twagire gwikara twi kindu kimwe tondu ukabi na Gikuyu makoragwo me kindu kimwe kuma tene na ti hindi tugutigana koguo merwo wega marekie maundu macio marekaga tucokanwo hamwe tondu gutire handu tutangithukuma na tonginya tuiye. Jina naitwa William Seua, babangu ndio Seua. Tumeshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tuko na furaha nyingi sana kwa sababu ya siku ya leo actually. Sherehe imekuwa nzuri. Tumefurahi. Mungu ametuwezesha na tubaki na hiyo amani. Ama ujumbe yenye naweza waambia ndugu zetu, tuishi na amani na tuendelee kushikana hivyo. Nashukuru sana.